Jitaka muigai wa jero ke. Na gena gira gai ni odwa kujiguira akahe kirigiro kia moyo. Na muthenya wa muthe ni ndirake na jukite guku kwa my brother. Jitahini my brother todo turute thabu tumia mucio mwe nake. Oguo dikire mucie. Na ndari kana gitahi. Matuko mara to menyanire nake. Ndogeciria maruta mayane makahanika. Ni ta iroto ici. Onake ndetekagia ndimumagiria ngamwira ni gwaku ti kwanyu. Todo maisha mahana takodo kanyani. Gitahire umatu kwa mamogo oteni no ari kana gutaha mai kuria. Ni uria wokire kwanyu tiguo. Tiguo gashoka. Kadere orone huru kitaria. Gemu menya yare hoka Nairobi. Nidana muserera sete oro. Anyite to wagendera ciana. Gariwe na yone aketi yao. Kuwe ikaraga nigu aketi kwao. Morugu ni unire na magoro. Akeo eto katoro gamete. Ogiona gakara kamu akiado. Tiga go kahoria kahuererie. Kaya go gatwe kamu akimonene. O si nege tu abagia de na wode. O mana gereria imwe de na ine. Tirana gerera imwe ruo ine. Amu o mundo ni arimu de nya wake. Na totio ene wa uga kia bere. Na o se manie na mundo make ogue. Wa mororo konata se jane tio. Gaiwa kia unete de na magoro. Akao eto katoro gamete. Onani ditika gia negeta. Ira mudo shiogi. Adone male rigo newe. Ni ure aga yare guikira. Hauro kaga menya gugatira. Nyamasi akorire wa shumugunda. Kwimena nikia biriri agia dhena. Mane kuonyi na naithe wa guthina. Haudo koroka matuko maige. Doko nyara rero ihinda iraya. Murungu ni ariuna thina magoro. Navyo ituke turugamite. Ngai arogocwo. Uria wikaga maundu manene muturire-ini witu. Tukarigwo kana no ithuĩ. Tukinene bugita hiendete muno rwitagwo riguo guo kuona gitahi tiguo ari ngai ni amurutire wira murito harukia hau nani hinya hari haguthaka pastor gitahi ndimwitaga pastor gitahi ni my brother ni anyumiririe muno mathina-ini riu ni rwake chesa hiyo riguo guo kuona tiguo ndari Yeah.
ona lena akede na tengeri akeginia aria ire takira thimo gyakwa Asante, asante. Amen. Tunaenda vizuri.